Dia reure Hakimani muirigere re. Hakimani muirigere. Yes. That must be a man. Definitely yes. Nwakura weta wa getige. Getige. Yes. Getige ya kuria Muranga. Yeah, absolutely. Ko ya nekero. Rogoro. Ni wako. Iyo. Na ciana cia keri. Nesire kuma puro mota. Very rude saying. Kumba puro mota. Makemaruta ya ituramu. Na magiakirwo ya ihiga. Ni wega. Yes. Ona maikare wega. Na ni modern house. Tiria cia rugongo ihuragwo skirting ya blue ya brown. Haha rintweka ko Bermuda blue. Na murango ni kamandikirio gacuma gaki. It's a modern bungalow. Yes. Ultra modern. Yes. Nyumba kirorerwa. Yes. Nyumba ginyete mai mabura. Wega fiu. Na kiro ifati agenyua mai mariku. Mai macio. Yes. Leu nyumba yo nigegetia andu itura. Tondu andu igera makia nyumba cia maiga teneri. Matiekira facilitation ya wiring ya security right. Icio ni indo cia coka guka thutha muno. Yes. Ino ina nginya matara maria mahana you know very nice one. Negekirwo kindu gitagwo soda. Yes. Iyo ni modern. Na ciana ici cia ori. Na cio cigia kanyumba ori. Ni mamenyete wega muthuri ri. Ndatinda ikonfainwo nyumba ke. Kuria main house. Ni magucitie handu gathaku. Gathaka muno handu muthia geikara nake na bogi yake riu hau no ga problem ga challenge karokira niki itondu ciana ici ri ni mamwikire kindu gitagwo riri ni artificial turf ni taruria wona iwanja cia kiriu etagikia roiru ega carpet gikiragwo gakumandikiririo thi kahana gathietio kuhana nyeki riu ni ekiri ni mamwikire hau kuni kururi carpet kana riu nyeki kana kagura na gokire experts cia kuma Nairobi magikirengerera na kamu maigeki ko akanyita wega kana tari nyeki kuritio nyumba ni karagegia andu rugongo bamuithigire ri marathimidirwo na nyeki ati nyeki kai nyeki thimindaga nducerage kundu na kundu tie gutinda haha ndirira kuda tigite maita mahiga ma mwako ndirakwira atiriri ciana ciake ni ciaroria na ne nyeki taratugutwo muraiga nyeki nyumba thiini atia atiriri nditite turakwira na tivetima kana kari nyeki muthemba u tigoka ere tutuagira kahowa-ini na tiage koyo tithangari ni nyeki wewe nekiwe na kwanja riu irakirio mataba guku rungu ikana ta mundu Nairobi bagetige baratinda ku ku ni maendeleo atiriri baje mima tuonie hau turaigua ngumo ni hujete tuonie na hau ine turigia maendeleo ine riu yumaga ku cirendio guku matuka-ini ni heagwo mai aca ya bio nawe nirona tiri handu we eno tinya kionge munya na mucerangage leu ni rari to hirara ta muirigire Hakimani tondu ni maroka makauga atiri tukwire kurari fellowship wake gwataniro athuri maraugiria atiri muigire ni okuga tweyo thituru tuikare atuonere ngiriro-ini ciaingira ina thiini ni kunene ona thina ni riri kabu iri
kabuja gaka kĩangĩkohora rĩ nĩtũrĩkirie gũcũkũra ndirarangwo na iratu hapana kwani gũkĩrĩka ũguo nĩ kũrauraga andũ nĩ marerwo marute kĩ iratu nĩ gũtiga nja athuri matiraigua ũndũ ũcio kĩmagoma matiranogoka nĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ mwĩigĩrĩre mũndũ guo na maendeleo rĩ nĩ abatiĩ amenye gũkũ nĩ rũgongo tũtiumaga ngari tao tũingĩrĩte nyũmba gũkũ nĩ tũthiaga mĩgũnda gũkuona ingĩ rĩ tũtuĩkanagĩria kahũa-inĩ tũmumaga na mũgũnda rĩu korwo nyamũ ĩyo no ĩthondekwo ũndũ ĩrĩkũnjagwo tuoka rĩ ithuĩ twakũrũra ndoroka rũhiũ-inĩ gaka kabugi magakũnja kapeti yao ũgatũnĩo rũhiũ tũgathiga ndoro ndira-inĩ ciake cia iratũ tondũ rĩu iratũ nĩ ũratũ ona tũtiendaga ithuĩ kwanja heho magũrũ nĩkĩo gwĩkĩrĩtwo mũgeka ũyũ ndũrĩ heho ũyũ rĩu ndũgucagia heho nĩ tairo nĩ cihagia andũ rĩu ũyũ naguo rĩ ona gũtaranga ũigue guo nĩ muororo ho nĩ hega no nĩ ũratũrutithia iratũ mũno aya kĩrehe ndathimi wewe tiga gũita hau atĩ ndathimi tũgĩitaga ũraita thikũ agitĩri-inĩ ithe ti nyeki ĩyo nĩ kũnyua mũratina ĩno nĩ nyeki ya gĩthũngũ core ndakiuga heane rũhĩa rũmwe nguaga nĩ nyeki okabuga araroire gũthĩte wewe tiũkĩmĩruta mahuti nĩ ũthiũ hau rĩu ngũkĩmanie nĩ nyonete nyeki ĩno rĩngĩ ĩndĩ gũkwona tũtuga njoyo tũtikũnyua nienda nguga nĩ nyeki rĩu ndaita ĩkĩnyuo nĩ arĩa matũtongoririe kĩo ndakwĩrwo tiga gũita hau nĩ tairo ciĩ rungu kenga gĩite nja maendeleo maya maku rĩ nĩ marahĩngĩcana na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we Karebu ndũkareke rũtundu rwa thigara hau ĩno nĩ mundaga thigara ũthiũ kũu ndũkarangĩrĩrie thigara haha na nyuma kuĩ kũrangĩrĩria njũĩ nĩ nyeki barakena nĩ mũirigĩre kũmonia maendeleo kuya mũirigĩre tũraranga rĩ nyeki ĩtarĩ na ime ndĩrĩ ime na kĩtwo harĩ hathuri hakũhurũka ndio ĩti maendeleo mega mau nĩndĩramwĩria ngĩnyonera kanini rĩ angĩthũra yakeni makere andũ magĩtige tia rĩu rĩmwe nĩ mũthiaga mwĩna something in the lulo areas ũgakora the arrangement is nĩ mũgũikara kũu thikũ igĩrĩ ithatũ kana mũgathi circumstantially na mũno ũkoraga nĩ rĩera rĩtaminaga ũgakora mũtikũhota kuma mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio rĩmwe nĩ gũthiaga ũkagĩa kĩũndũ ona mũkarara mũtauma rari ona actually gũkaga rĩrĩ hoka o mũndũ akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mwahĩkwo akauga tigai gũtinda mũgĩthiĩ mũtiĩkinya kũ mũrĩmo wa kamae mũtingĩkinya hawa ndeto na handũ ha ngari icio irare hau rĩ ndaraio kũndũ kũrĩkũ ikaraio gũkũ tondũ mũngiumĩririe mĩtoka ĩtanaura na tondũ tũrĩ o haha na inyuĩ rĩ
mwaikaraga ndagika 10 igathandana mukauga yenyewe. Yes, mutoko wale mukie naguo ri mukona hii box sema tu ile ukweli ni ngori ndingiruta mukiore muri kwa natha yana rigo guo ri guku mukamenya riu kumira ni rucio kwanjia kenda kwa niara wacenia niona rugongo ri no mwaka bara ya mbegucie negero ni ngari 2-3 native aria moe guthie ndoro-ini nigetha yeke atia iture njira yes muone ha kuranga na he undu riu igeraga ukona njira ya henia gatoro karata gathimindirwo yes mai kara ku wako riu mathimu maria mukie namo maya maendeleo ri mataigaga mwaki na mutigubanga kurara ri masimati ni marengire ke mwaki yes mukanjia kuurania riu ku mundu wina type C mukero twina karia gatene type C ni riku guti mundu wichaja type C guku hai iyo tumiona na imwana cia boathu ino wega kanyamukarie ndecionana gwaciciria ni makoragwo ni Susana wao okite nayo na ni erega guthie na riu tondu guo mbura hana ri oikinya ku gucokana ri munia mukwendaga atia ne thimu ethirire mwaki tutikumuteithia kwa riu ni muguikara mutenja ai na ne oima kijana ngari yo moka ile ndigwa mucacagira ngai ne kae nitha niyo etari ino tutikomenya ndiracanji kindu iri canja ya ngari to no muthenya omwe ri mutigukorwo mwaniririo kameme-ini riu nginya ndwara wakia muthenya uyu ngimuria mutenja mukaboeka no riu ndungiingira online ni thimu ni gukipa busy muno ugabatara riu ibatania kuura ki thimu hau riu niho mundiraga na ingo ya mukuzo ucio wa kuu wina ruthimu riho rwitagwo XT ni muthimu uria munene ni thimu iria igana ihiga ria kiro ni goithagia nyama kiro na ni tuikaga ni igaga mwaki iyo yes na neti waka ndiri thina ndiri na ndikagio mondo umenyita ta walkie-talkie no ria thigari manyita cieta undu roja ciao roja radio koro uguo niguo nyitagwo ona muthuri uyu gutariria njira ri autaragiria nayo akiorotaga ikiura kameme na niri nginya irio arendi wega biu na toci ngituma nginya uturure mugavoso ili aje Sam si unaweza tusaidia phone yako tupige at least mtu namba 1 mukora kuhura ku anataka kupigia mama unajua najuza tuko wapi thimu ino kindu iterega gwikirwo ni mbeca atakwekea airtime bome duka takia matano na tio kihure nayo nawe tano Sam so tano ndia kora ndirega gwikirwo bia na mathimu mau anyu ni mahorire wewe na wewe pia una tu exploit na sisi ni wenyu aya githie mugethe miaki abaso je tukwekea kila mtu so ne mwekera nyamu matano muhuthire matatu mundigirie meri niki ekirai matano thimu na ndi uthaira mabando mau manga gukua ku Wage mwekera kandi igato manu no wako ari kuuri amwe mukanegocia mukoro mukumwekera ki matatu mwathie duka mwaka denomination ile nene ni kibao Kakura tuike ukara tule wake ruba ne ana otuka ni ana aginya cia ngiri akumuga kurura mwikira cia kinyake ai mutie murarikia gwikira cieto 16 ati tuire kirai kaneo ainya ena ginya keypad tune tong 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 eng
Kamwe tulangwa speaker wapi? Haitokagi. Iliharibika huku ingine. Yaragia loud speaker. Leo nimehelele andu. Ni athukire hii piece yako leo uta speaker. Leo thia loud speaker throughout yes. Kaiwa adirira. Kaiwa kinya bebe yako ria. Ai, mbona usikiki nikani wewe? Unajua nimeoba simu ya kuzo. Kwani hiyo simu ni imbo? Ati yako alio gweno na thimo yako heyo. Kila leo ni madhimo marogo. Wewe sikiza. Just story mob. Kama akikuja kuachia dhao zangu 3 sawa? Haya poa. Sawa. Au sinitafute na hii. Wala kazi biki yako kioria. Cecilia ni nani? Ndongerea zuo. Akora mukinyando mugocajithi mukaigua ta mwaciarwo ri. Modi the next for 2 good days. Yes. Mukamura mwako muradi unake mukamura. Ni aje Sam? Boa. Unaweza tuchange hiyo station kiasi. Oko koigua gweno. Oko tunasikiliza Yokohama. Hapana tuweke kule kwa kina Mike Mondo. Isioneire ko. Huyo ni nani? Huyo ndio Waihura. Asam. Ni aje? Poa. Si tuweke capital. Gojani kwanza jajo iise. Numu jajo religious. Ndio akashuri tie mukono ndio ye hauja. Karaigua ginya kwa neiba. Muna simpingi paka. Na mutire ndakugitiria Samu uyu. Ndakaibe na thimo yake. Kwa hiyo ni akinya handu aguthaka nuthu kidogo ri. Ndenda gukiria. Aguthaka nuthu kaigua atiriri. Kama mnataka simu tena. Mwambie ule msichana mlikuja na yeye aniongeleze. Na muongeleza na ni assume. Mwambie aniongeleze kama mnataka kutumia simu yangu. Mwezi kwa mna exploiter watu. Muka manyozi yole ya atoga. Nemuka mumenya nyi. Mutamujua. Mmesema anaitwa nani? Diana. Waambia Diana akuje hapa. Na akuje akiwa mwetekeri. Hiyo negotiation. Anaginya conditions. Hapa hani. Ya muka ita Diana wanjire. Aki entertain munene. Ake niyo Paramount Chief. Entertain huila dila. Mugai wa ngudu.